wethekere wengaurire ukeniona metheko wegekone jaba shametheko jaba shamekwekwe wewekenere forori wothe ukirite nekegela. Mwiroreri wa Kameme TV umuthi ni muthenya wa Jumamothi na ni ciada thaa igiri cia utuku ria tunyitanagira hamwe nawe tabarira-ini itu iria tukoragwo tugiaka micii na tukoragwo tukiaria maundu maria matuhutagia micii-ini uria tungicenjia na uria tungiikara nigetha maundu magirire o ta uria kubatie. Muthenya wa umuthi ngehoka ni ukoretwo wi thayu gehoka Jumamothi yaku ona kana kiumia giaku nikirainekirira o wega na tugagucokeria ngatho ni guthi na mbere na gutwa itua ria kwirораgira Kameme TV na kunyita ogeni thiini wa Kengei Live muthenya wa umuthi tukinyia hwai niguo tukoragwo na Pastor Jane na Pastor Julius aria matuteithagia gucokia ciuria iri tugumeire kana itugumeire hinya na ciuria iria tuikarire meciria-ini uria tungiaka micii turikanagira na tukauga mucii niguo umaga thayu, mucii niguo umaga gikeno, mucii nikuo kumaga bururi no tangiona thayu gwaku nduri kundu kungi ungiona nanja. Tukoragwo tukiurimira tukarimira meciria tukarimira wendo tukarimira maundu maria matukonie na makiria ona ni twaragio ria family citu cingikara ciiguite ona kibeca nigetha thayu witu tugerie kucokaniriria tondu maundu mothe maria mahapenaga thiini wa mucii mothe makoragwo mohanitio ni wendo. Ngetwo muthekie Ngai na ni ngwenda na gitio kunyita ugeni muno ni tukoretwo tukiamukira ciuria nyingi uririkane ciuria iria tucokagia muthenya wa umuthi ciothe ukoragwo citumite no kandika email-ini ya kengeimuthe@gmail.com ona SMS-ini iyo urona ya Kameme TV. No ngiandika kiuria nigikinya guku ona ngithie Facebook wandike page-ini ya Kengei Live kiuria giaku nigigutukinyira guku na nitugugicokia uria kwagiriire. Nitukenete muno ria twamukirite message cia andu makiandika maundu makonie guteithika, maundu makonie gucenjia micii ona maundu makonie kwagirithia micii itu. Riu gai kunyita ogeni nitwiranaga hurira mundu uria ungi riu ugakimwira kuria guothe mugikuyu ari Kirinyaga Kirimbiro Irwo na Mutamburuko wa Nyandarua tabarira itu riu imeng'oa nanga na ningwenda na gitio kinene muno riu mundeithie inywe mwi mucii nigetha ndehe pastors aria makoragwo hamwe na ithui na aria makoretwo mari uteithio munene muno kuri andu kuri family ona kuri meciria mambe unjithi iria ciratwa itua ria ku join marriage institution to twarikanire gutire kindu kiega ta kihiko kingirimirwo wega kiheo gitio na andu maikaranie na thayu. Riu ndeithie na gitio nigetha ndehe my pastors Pastor Jane and Pastor Julius. Pastor Jane, how are you Pastor Jane? Well, you know that was gota-ini. My brother Pastor Julius. You're very smart. Kwa rada mundu wa Ngai. Karibu sana. Mukoretwo atia andu akwa? Thayu. Ninyi muri andu akwa. Na ingi moga no menya andu akwa ni magana ni mora. How have you been? We have been fine. Na tugakira Ngai thengio ni gukihingurwo makanitha. Na tugagicokia ngatho ni kuona ati bururi witu no garugama na makiri uguo kuigua riboti ati micii no igarugama micii no irehanda tugakira Ngai thengio. Pastor Julius, yes sir, umekuwa namna gani? Ndikuo muno Ngai nejigite we na kahe thayu muingi. Ministry ni njega piu. Ni ndakuona ukihunjia o muthenya mitandaoni. Yes. No ni kwenda mambe mugeithie mwiroreri witu nigetha mwiroreri akimenye twi hamwe na mukinyite mwiroreri ugeni thiini wa tabarira eno ni tondu mwiroreri niwe kiga kinene kana party nene ya tabarira eno ya gwaka micii na ya kunyihia hwai thiini wa Kengei Live. Pastor Jane ndukinyite mwiroreri witu ugeni. Mwiroreri witu ndakugeithia hwai-ini wa umuthi na ngacokia ngatho tondu ni wonire gwatanire na ithuĩ o kiugo kimwe kana igĩrĩ na njĩtĩkĩtie atĩ hwaĩ-inĩ ũmũthĩ ũgĩthira ngoro yaku ĩgũkorwo yakĩtwo makĩria hau ĩrĩ. Pastor Julius. Yes, ngaiga ni wega muno na ngakena ni undu wa show ino ya muthenya wa ũmũthĩ na njĩtĩkĩtie atĩ we wĩ mwĩroreri ni ũgũteithĩka muno ni gwaka mũciĩ waku ona kana kwĩharĩrĩria
gwaka muciĩ waku. Ngai akũrathime. Na mwiroreri wa Kameme TV ciumia ta igĩrĩ ũguo tũkoretwo haha kana Jumamothi igĩrĩ tũkoretwo haha tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa emotional investment kana ũrĩa mũndũ angĩigithia wendo ũtarenyenyeka thĩinĩ wa ngoro ya mwendwa wake, thĩinĩ wa ngoro ya ciana ciake, na nĩgetha twake mũthingi mũrũmu wa kĩhiko. No Pastor Julius, rĩu nĩ ndĩronire nĩ ũrakinyire F. The F's, the don't what? F's. The don't what? The don'ts. The don'ts. 4 F's you don't want to do in your marriage. Yes. Tatu tarĩrie tondũ rĩu tũkinyĩte F. Tũmanĩria nawe Tũthiĩte ũguo. Ngakiuga atĩrĩrĩ, ngũgweta igĩrĩ. Njuge ya mbere nĩ atĩrĩrĩ, do not fail your partner. Ngakiuga atĩ nĩ wega mũno kũiga kiugo gĩaku. Yes. Werera mwendo waku gwĩka kaũndũ. Make sure nĩ wahingia kaũndũ kau. Yes. Ũndũ wa kerĩ, do not frustrate your partner. He maũndũ ma frustrate mwendo waku. No korwo nĩ arenda gũkũnyita guoko, no korwo nĩ arenda mũthiĩ nake handũ, ũkagũtha. Nawe ũkarega. Kana gũkinyũkia makinya mana ma gĩcagi. Metagwo makinya mana ma gĩcagi. Wĩ mbere thutha makinya mana. Nĩguo. Ũigua njeterera mariu nĩkĩ. So don't fail. Don't fail. Don't frustrate. Don't frustrate. Na macio mangĩ no ona ngĩthiĩ YouTube kũrĩa Silent Matters rĩ. Yes. Nĩ egũcikora kũu. Pastor Jane ndũkĩigua wĩna ngoro ndungu mũno ya wendo nĩ mũthuri ũcio. Angĩkorwo nĩ atungĩra mwĩroreri nginya F rĩ. We ndũgĩkinyĩtio kiu. Niĩ reke njuge o ũguo igua akiuga noguo ikaige. Niĩ ngwĩciria nĩ njĩra Ngai thengio, no ningĩ akĩrĩ handũ hanene ndakĩrutire twĩgakinya hau. Yes. Na nĩ ingiuga niĩ ndakinyĩirio Zedi, nginyagĩrio Zedi nganjio ĩngĩ. Na nĩkĩo ndĩmwĩtaga gũkũ na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũguo mwĩtĩkagĩra gũka gũkũ nĩgetha mũteithie mwĩroreri na makĩria mũteithie andũ ta ithuĩ ethĩ na arĩa angĩ maroka mokĩte nĩgetha tũhote gwaka institution ĩno itũ ya kĩhiko, because it's a very nice institution ĩngĩmenyererwo. Na nĩtũkoretwo Pastor Jane tũgĩka maũndũ maingĩ na tũkĩaria na tũkoretwo tũkĩigithia wendo thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩyo tũretaga emotional investment. Na mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri nĩtũgũkorwo tũgĩcenjia o hanini nĩ tondũ o kĩndũ kĩega kĩrĩa kĩraigithio nĩ harĩ negative yakĩo na positive yakĩo. Na ũmũthĩ tũkwenda kũrora kĩndũ gĩtagwo conflict. Tũramĩtĩte atĩa? Conflict. Emotional conflict. Tũramĩtire emotional conflict. Wendo ũyũ nĩ mane tũraigithia. No harĩ thimbo ĩrĩa gũthaga ũndũ ũyũ tũraigithia. Harĩ o thimbo ĩrĩa mwaigithia wendo wega. Harĩ o kaũndũ kariuma nakũu gũgĩkamĩringe. Na emotional conflict, maũndũ maya nĩ kuma communication, ũkinyĩria handling maũndũ maya kana kũmanyitĩrĩra. Na maũndũ macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora Pastor Jane na Pastor Julius. Hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ thĩinĩ wa mũhingo kana lockdown, nĩ ũronire makĩria ma family 10 ikĩũragana. Iyo nĩyo twĩtaga conflict. Mũgakinya handũ mũkaga kũ-agree on issues, mũkarĩkĩrĩria kũrutana muoyo. Na Pastor Julius, nĩkũrikana mũthenya ũmwe nĩtwaririe haha tũkĩũrania atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩngĩcũngĩrĩra mũndũ mwendaine, mũndũ mwanagĩa ciana na mũgaikarania, woe kahiũ gaku ũmũthece mũmero wake. Kenjuge atĩrĩrĩ, nĩma nĩ ihoru inene mũno kuona mũndũ akĩũraga mũndũ ũrĩa endete. Yes. Na he maũndũ makoragwo makinyĩtie mũndũ ũcio hau. Na kĩndũ kĩmwe nĩ kũrora ũkona ta wendo watirire. Yes. Tondũ mũndũ ũcio akoragwo akĩũraga mwendo wake, akarora mwendo wake, akona mũndũ ndamwendete. Yes. Akona mũndũ ũyũ ndarĩ na value nake. Maũndũ marĩa arageria gwĩka na mũndũ ũcio no korwo ndarahota. Yes. Especially maũndũ mamwe macũgagĩrĩrio nĩ ũkona mũndũ ũyũ korwo nĩ mũthuri rĩ, nĩ arenda andũ angĩ mũno na kũu nja. Yes. Nĩ arakenera andũ angĩ na kũu nja. Nĩ aramatũgĩria, nĩ aramekĩra maũndũ. Yes. No nake gũkũ mũciĩ rĩ, mũtumia akona gũtirĩ maũndũ ta macio marekwo. Yes. Kana mũtumia akonaga atĩrĩrĩ, mũthuri akonaga mũtumia ũyũ rĩ, ena athuri angĩ na kũu nja rĩ, nĩ akenaga mũno. Ageni moka gũcera rĩ, nĩ arugaga wega mũno. Atua kwaria nao nĩ aragia wega mũno nake. Akoretwo no ko mũtumia akĩmũruma, akĩmwarĩria ũru, agakinya handũ meciria akona atĩrĩrĩ, na mũndũ ũyũ ndanyendete. No rĩu handũ ha gũkinya mũndũ atĩ akoya kahiũ agatheca mũndũ ũyũ rĩ, hau nĩ marakara marĩa makoragwo na ũru mũingĩ ũkoragwo ũkinyĩte thĩinĩ wa ngoro. Yes. Atĩ mũndũ akaga kuona ũtheri handũ, rĩu arona nduma. Ũguo Pastor Jane nĩ kuga nĩ kũrĩ marakara mangĩtoria wendo ũrĩa wanonio. Kaingĩ ona hagahe wendo mũingĩ no akorwo na marakara maingĩ. Na either way rĩ, njuge marakara mũkaga tondũ he maũndũ gũtanyĩte. Yes. Na maũndũ mau gũtanyĩte matinahinga ũrĩa gũtanyĩte.
Nao nĩ ndirikanagia andũ maita maingĩ mũno mũkĩhikania mũtiage kĩndũ kĩmwe. Ona twĩragwo atĩ mete nda ĩmwe rĩ nĩ mahĩngĩcanaga. Kũngĩkorwo arĩa moimĩte nda ĩmwe nĩ mekũhĩngĩcana rĩ inyuĩ mũgatũnganire ira. Na njĩraga andũ hĩndĩ ciothe magĩthiĩ kũhikania kana ona arĩa marahikania ona inyuĩ mũikaranĩtie mũciĩ amba wĩũrie atĩrĩrĩ mũthuri wakwa kana mũtumia wakwa rĩ arakaragio nĩkĩ. Na gĩthũngũ tũmĩtaga trigger. Wahota kumenya kĩrĩa kĩmũgakaragia trigger gakinya hau yakinya rĩ ĩgathiĩ ngĩnjie igũrũ then ũrĩhotaga kũikara wĩna mũndũ wĩna thayũ makĩria. Mwĩroreri wa Kameme TV ĩyo nĩyo ndereti itũ ũtukũ wa ũmũthĩ tũkenyanyie mũtambo nĩ amu tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere tũmenye nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga kana gĩgacũngĩrĩria marakara makambata magakĩra wendo ũrĩa ũgucagĩrĩria andũ thĩinĩ wa kĩhiko.